Wachatu waweke wazi, weka down, mbaki na mshangao wale watikso. Weka down to DJ. Mambo mingi dunia na mistress siwezi, oh siwezi. See us we day like this sunrise. Kwa sauti I will never leave. I should be my king for life. Hey, makofi ya DJ Dan V. And we have DJ Mais mwenyewe, makofi yake tafadhali. Because corruption is gaining roots. It's been years since we first gained independence. Council of Elders. Council of Elders. Council of Elders. You have a very nice voice. You have a very powerful voice, huh? Thank you. Mr. into that. Yeah, sir. In terms of those lines, the creativity, and the rhymes that he has now. Wewe na braki. Mudhuri. Arugama hau ugo unaona kama uko hapa na huku okoro wena t-shirt ya jivunie Taranta kuja na huku tafadhali hawa watu wote waru Thikiriria ikiriro kimenigia siana kijana hiyo sasa namna gani watu wangu namna gani tumefanya kazi ya tatizo Mrembo gide timodaka wanga tu wala pata tu Nobody loves me nobody. Somebody can love you. Ukisikia nafunga ndoa marry you. Menisafisha madoa. wapi nuru ya waheshimiwa wetu bwana wanajua kipande kwa huku vijana we vijana we unasikia mzee Ndio vijana anasema hivi nitawarudishia bei ya unga, nitawarudishia bei ya mafuta Tell your friends to stop. They actualize your idea. But here have you what you've thought of. So it comes out. Aterere. Kopi yake. Kama bodori. Kwangu ni clean so mutafagia kwako nikuje ndogo tutakula kushoto usitake kuona na my daddy version Plan your content and be confident even if you're saying the wrong thing. Hakuna mtu mwingine anajua it's an act. But if you start awadi ya gathigiriri mena ndohio na gikeno magikugwira muthenya uyu munene uria ukoretwo ukibango ku meyumiretie thini wa timekuwa na andu taya makenaga muno tondu neho kuraire no ringi mundu ta yenda gutuika mutangathi kana mumemerekia no nginya ukorwo no rugame mbere ya andu aya othe no ukorwo ukimwona wina confidence yo alafu ukorwo ni undu urenda undu urauma ngoro-ini yaku tondu no nginjira thie njike undu ungi ingika undu ungi muthenya wa umuthi ringi he maundu ingika no ndingimeka na passion toria njikaga umemereki tondu na ngirota ndotaga no memereki ucio na ringi no nginya ukorwo tani ndona ingi moka haha matirakorwo magithirania language ino itu ya Gikuyu aikorwo urenda gutuika mumemerekia thiku cikiria mararora no nginya ukorwo ni wi Gikuyu kana rugere ya kwanyu ukorwo ni wi Githweri na ukorwo ni wi Githungu umuthi unio na kurota ndotaga na Gikuyu ndie ndarota ngiaria Githungu koguo kiu nikio menyerete na umuthi ndirarota ithiria reherwo ngiri haha man ni undu wa uguo ndireka na ndirawika ndirutire kuma ngoro-ini yakwa koguo matigagikue ngoro mathie na mbere na kwirutanira. Thank you no tondu magoni maundu maya aya karibu sana thukuru-ini wa thekondarĩ wa Tembere guku ni gicigo-ini kia wadi ya Gathigiriri kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo monanio ma taranda itiganite marakorwo magigithie na mbere kuria mbeu njithi meyumiritie na njira nene gukorwo makionania taranda ciao na monanio maya makiharirio ni MCA wa wadi ino ya Gathigiriri niwe Benson Gaho akiumagaritio ni speaker wa bunge ya kaunti ya Kirinyaga niwe muteti wa murimi ondo mwe na mutongoria wa reingi bunge-ini ya Kirinyaga murithi wa Kibinga ondo mwe na MCA Sage kuma wadi itiganite kaunti-ini ya Kirinyaga
na ndomereri nene ikigie monanio maya ma taranda ni gukihurana na thina wa meciria ndeto gikoretwo ikiri muhinga munene kuri mbeu njithi guku bururi-ini na kuria maiko magiterete mundu no agikorwo agikiyaria hindi ria ukina thina. Twakena muno tuma hamwe na mheshimiwa mwenzetu, twakena ni uria organireirie youth hamwe amarehe na kaundu ga kurehe iheo ciao, iheo icio ciao igatuma tuthomithie ciana cingi na aria megukite maundu ma dawa cia kulevya. Reke njuge nitukoretwo Kirinyaga twina mathina maingi muno tondu kwina mieri tukoragwo tukigithika kana anake makuite tatano ni undu wa kwiita na makuaga ni undu wa gukorwo mena thina wa meciria, na thina ucio wa meciria umanagia na depression, umanagia na dawa cia kulevya. Kyoguo ni njira imwe njega muno ya guthomithia andu na Kirinyaga gigima kimenya ati dawa cia kulevya ni ithukagia, ni itiagiragia. Kyoguo ni twakena muno na gwiciria Kirinyaga kigima na thi ngima ni amenya ati he kaundu turoiga ni undu wa dawa cia kulevya. Ani ni thondekete event ino turamita Jivunie Talanta Gathigiri Edition, na thimu ito ya muthenya wa muthe na thimu ya kuhaririria igongona ria muthenya wa muthe ni kindu tureta mental health awareness, ni horo wa kumenyithia ayuthi aitu aciari aitu ati urebi wa aina yoyote ile kana urebi wa njira yothe o iria itha ni wa bangi, itha ni wa kumbe, itha ni wa njohi ni hatari nene kuri community. Ni tuonete mĩciĩ mĩingĩ ĩkĩgwa ni tondu wa urebi, ni tuonete biacara nyingĩ ikĩgwa ni tondu wa ene cio kuingira urebi-ini, ni tuonete andu makidrop thiini ngina wa university na thiini wa high school aria othe manaingira thiini wa urebi. Riu turathondekete event ino nigetha tuke tumenyithie andu kuhuthira dawa cia kulevya ni ugwati kuri bururi witu na kuri community, na nikio mukuona ngina deputy president witu ni abetia campaign ni undu wa joy haramu nigetha tuhote gu save rucio wa generation itu makiria rurire ritu rwa Gikuyu. Ino ndio event itu ya mbere kuma hindi ndagicagurirwo, na no njuga ni ta event ya mbere thiini wa Kirinyaga, na ri kuma haguthie na mbere. Ino ni event ya kuhingura event iria ingi cikurumirira ciambitie guku Gathigiri Road ithiete thiini wa Kirinyaga yothe, na to mothe twamika turekanie nayo turimikaga o hindi na ni tuguthii na mbere gwika event nyingi. Turari na football kana horo wa mibira, na tuguthii na mbere tugikaga event nyingi nigetha tuhote gu save ayuthi aitu na rurire ritu rwa Gikuyu. Umuthi twekinyirie wadi ya Gathigiri thukuru-ini wa Tebere guka kwirorera Talanta iria organizitwe ni mheshimiwa wa Gathigiri Honorable Mbeu nigetha ku boost na gukuria Talanta. Akiraga yuthi matigane na njohi na ndawa cia kulevya nigetha maisha mao mathutha-ini makorwo makwagirira na matige maisha mena pressure nyingi muno thiini wa maisha na expectation ni very high thiini wa muturire yao, manyibanyibia expectation ciao cia muturire na muturire ni ugukinyanira o pole pole ni undu Ngai ni wakinyanagiria maundu na mavinda mothe ni ma Ngai. Kirinyaga kwina talent na kiria tondu umuthi mheshimiwa Mbeu ni asset ball rolling ni ku request other members ona gwitu thiini wa ward tuthie tuthondeke na thiini wa budget tugioka thondeka budget twethere ayuthi aria angi aitu budget thiini wa budget nigetha onao tukorwo tugithondeka Talanta ya Kirinyaga as a general kuma ward level to Kirinyaga at the county level nigetha anake aitu na aria mena talent magote gwikuria na ayuthi aitu mone kindu mubuko-ini. Ta thirikari ya county ya Kirinyaga gweci ayuthi aya tugete kumanyitirira na already ndwikiritwo budget ya revolving fund ya yuthi ya 30 million iria magakorwo makioya ta ngombo cia gwiteithia na group iria mathondekete na programs iria mabangite ta yuthi. Then nitugite mbeca ingi department ya youth na gender kuthondeka programs cia women na youth tondu gutibe ndugikorwo na youth gutena women no nginya gukorwo maundu acio mothe magitwarana
tondu youth aya ni turenda ona turonana na group cia atumia gwakorwo kuna mutumia umwe kwariria ya youth umite department ya gender. Umuthi tunganite guku Gathigiriri nigetha twaririe Mbeu Njithi ona andu a guku mashinani uhoro wa ndawa cia kulevya. Wa mbere gitumi kia andu makorwo makiingiria na ndawa cia kulevya ni kwaga mawira, na ti ati mawira ni magite tondu korwo youth no monio njira ya guthie guku mashinani onako ni kibarua kia 300 ona kibarua kiu maruta makaga guthie thiini wa gambling ni njui uhoro wa mental health kana gukorwo na akili punguani no uthire thiini wa gitu Kirinyaga tondu ungithie thiini wa mashinani wathie hanini ni urathie ugacemania na mundu utari na kiongo kiega no ngituiria kini ya kiria gitumite akorwo na kiongo gitari kiega ni maundu na kwaga wira na gukorwo mundu ucio ndari na undu angika no wathie kuria mashinani kuri andu aria marahota kuruta wira na moko mao ni maratuika guthie na mbere thiini wa muture na makahota gu survive. Tungihoya youth matuike maguthie thiini wa polytechnic mathomithio uhoro wa sharahani otatene mathomithio uhoro wa gwaka ite na nigetha wira woneke tondu wira to uria wa guthie office ukohatoi ona ucio wa office no uthie oheta ina wage umithio matuike makwiyumiria na nigetha magie na utura mwega wa rucio. Mbere ni gucokeria mheshimiwa Ngaho ngatho ni kuona ni wega kuona event teno ya kureha youth hamwe tote ku identify talent ciao na tuna tungicenacha moto gukorwo magicihuthira ku and their livelihood. Undu wa keri ithuĩ ta county ya Kirinyaga we are very much committed to make sure ati ni turahota ku develop talent cia youth na ku make sure ni turekira mbia iria ciagĩrĩire thĩinĩ wa budget gwĩka maũndũ ta maya. Undu wa keri ngwiciria mwaka wa 2024-2025 tukorwo tukikorwo ku develop kindu gitagwa talent academy kuria tungĩhota twa identify talent icio na guku tukazitwara haria mahote kuhe professional kumateithia ku develop talent iyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ni wanjũria ũhoro wa maũndũ ma tuko ndĩngĩra maũndũ ma youth ni kumĩra ati to avoid maũndũ marĩa mangĩthũkia mĩtũrĩre yaku. Ũndũ wa mbere ni maũndũ ma gambling, maũndũ ma njohi, maũndũ ma bangi, maũndũ ma ndawa cia kulevya tondu urevi ucio wothe guti kundu ungigutwara. Ndingimera they focus on their future na ithuĩ ta county government we are very much committed kuma support